Eutychus Ngecu mwanake wa mĩaka 26 kuma itũũra-inĩ rĩa Kĩrĩtũ Ikũmbĩ kaunti-inĩ ya Murang'a kũratuĩka ahuririo ta ngima hiũ thaa 8 cia ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ nĩ gatagatĩ ka andũ 8 na 15 arĩa thutha ũyũ marĩkĩtie gũkũrĩkana nĩ maabitha a ũgacerũ kuma Murang'a. Haha mambire kũingĩra gwa ithe mũkũrũ kũrĩa mekũhĩtanĩtie na gwake. Oria nani aiga askari kutoka Kigumo. Niĩ ndamoria atĩrĩrĩ, mnataka nini? Kaanza nduru sasa. Askari mmoja akasema ai, na kijana na mzee anapiga nduru. Na merirwo mũciĩ kwa Ngecu kũrĩa nĩ makinya manini kuma hau na kuo mamba kũmũhĩngĩcania na mũrũ wa nyina ũrĩa mahanaine. Ũcio wa mbere kũnyita uma na bengo marĩ erĩ mahũrire hinya nĩguo mahũrire na manjia njikare thĩ na manjia cooperate. Kuma hau moya Ngecu kuma nyũmba-inĩ yake thutha wa gũtua mũrango. Eutychus Ngecu nĩ mwandĩki wa nenda-inĩ wa maũndũ ma gĩũteti na makĩria mũno thĩinĩ wa mũtambo wake wa Facebook, na ndũmĩrĩri yake ya mũico ĩroneka ĩrarĩ gũtaũra mĩario ya ũrĩa ũrarĩ mũnini wa President Rigathĩ Gachagua rĩrĩa araranagĩria na mũingĩ na njĩra ya thimũ kaunti-inĩ ya Nakuru mũthenya wa ira, akĩmĩtaũra kuma rũthiomi rwa Gĩkũyũ nginya Gĩthũngũ. Komanda wa borithi gũkũ Kĩgumo nĩwe Nicholas Kiprono na njĩra ya thimũ augĩte Ngecu ti mĩgwate anyitĩtwo ĩndĩ nĩ gũikio ngono. Ona gũtuĩka akiuga nĩ mahĩtia ma nenda-inĩ marĩa atanathathaũra, akiuga nĩ ũhoro wĩna aruna ake a ũgacerũ headquarter-inĩ cia Murang'a kũrĩa Ngecu atwarĩtwo. Nake Obedi Sanda, abithaa mũnene wa ũgacerũ DCI Murang'a, gwĩkinyĩria mathaa ma hwaĩ-inĩ ũyũ akiuga nĩoĩ Ngecu nĩaikirio ngono ĩndĩ we ndanatinda wabici na ũguo ndangĩhota kwamba gũtarĩria thitango iria ikũmũgũmĩra. Njĩra ĩrĩa Ngecu anyitirwo nayo o hamwe na mathaa ikĩmenererio nĩ atongoria gũkũ Kĩgumo o hamwe na mũingĩ magĩtongorio nĩ mũmbunge wa gũkũ Kĩgumo Joseph Munyoro kũgerera ndũmĩrĩri. Na nĩ kuonania na thigari ici na nĩkĩo ndĩroria inspector wa borithi mũthenya wa ũmũthĩ ndarĩ amenya nĩ twa transitionire kuma police force tũgĩũka police service, na police service gĩtũmi kĩene kĩayo nĩ gũkorwo atĩ nĩ ĩrahũthĩra katiba. The president of this nation hĩndĩ ĩrĩa wathĩire kwĩhĩtithio waugire maũndũ marĩa twakoraga mĩĩrĩ ĩikĩtio River ndĩkonekana rĩngĩ na ndĩkaiguĩkana bũrũri wa Kenya. Thaa ici nginya andũ a kũrĩa Kware matirĩ mamenyeka nĩ kũ mathire. Gũkũ Kĩrĩtũ tuonaga maũndũ maya TV-inĩ, no ũmũthĩ tũramona gũkũ macinani. Ũmũthĩ nĩ Ngecu, rũciũ nĩ Edwin. Rĩa mũico Eutychus Ngecu aronekete thĩinĩ wa nyũmba ĩno yake mbere ya akoretwo akĩnyitwo, na rĩu andũ a famĩlĩ yake o hamwe na itũũra marehoka nĩ agũkorwo akĩoneka na ona kĩhoto gĩake kuoneka. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩritũ Ikũmbĩ mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.